Makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ. Kambuni ya uthondeki na wendia wa thabuni ya Ushindi Pwani Oil ni nyitanire na aikari a Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi kũmathomithia bata wa kũgacĩrithia ũtheru na ũhũthĩri wa thabuni wa Ushindi. Kũgacĩrithia ũtheru ũyũ, aikari hamwe noguo nĩ magire na mweke wa kwamũkĩra iheo itiganĩte kuma kũrĩ kambuni ĩno, gũkũ makĩũrio gwĩkinyia nduka-inĩ iria irĩ hakuhĩ nao kũgũra thabuni ũyũ ũrĩa ũrendio na thogora mũbacĩrĩre na ũguni waguo harĩ mahũthĩro maguo ũrĩ igũrũ. Ushindi orange dishwashing paste. Of course. Kana liquid dishwashing. Utengenezaji na uuzaji wa Ushindi. Ushindi ni sabuni ya zamani, imekuwa Kenya kwa muda mrefu, na kwa sababu ya huo muda ama experience ya kutengeza hii sabuni, Ushindi inakupea manufaa matatu. La kwanza ni kwamba inaondoa madoa sugu yote kwa mara ya kwanza. Ukianza kuosha nguo zako, madoa sugu yote yanaondoka. Cha pili ni kwamba Ushindi inadumu kwa muda mrefu. Imeundwa na formulation ambayo inaifanya inakuwa long lasting, wanaosema kwa Kiingereza long lasting bar soap. Na la tatu na ambalo si la mwisho ni kwamba unapofua nguo ni muhimu sana uangalie ngozi yako baada ya kufua. Na Ushindi imeongezwa glycerin, imeongezwa pia vifaa vingine ambavyo ukifua nazo nguo mikono yako inabaki kuwa smooth na ngozi yako hakuna chochote kinadhuru ngozi yako. Hayo ndio manufaa mengi ya Ushindi. Halafu pia tumekuja kutembelea wateja wetu hapa Roysambu na pia kuongea na wateja wetu Kenya nzima. Tuambie kuwa Ushindi sasa inapatikana katika maduka yote ya rejareja. Popote unapoishi unaweza kupata sabuni ya Ushindi kwa bei ambayo ni nafuu, bei ambayo mwananchi yeyote anaweza kuafford. Nĩ gũtumũkĩte ngucanio itũũra-inĩ rĩa Kenyatta Road mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa aikari kũregana na waki wa kĩganda gĩa gũthondeka tissue na thabuni. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kuoya mawoni ma mũingĩ, aikari maugĩte kĩganda kĩu nĩ gĩkũmaima thayũ amu kĩaya kwambĩrĩria kũrekereria ndogo na inegene. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno. Guoya wa inegene ikĩrũku mũthenya na mathaa-inĩ ma ũtukũ, ndogo nene na gũthũkĩrio bara iria igeragwo nĩ marori nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie mũingĩ wa Kenyatta Road kũregana na waki wa kĩganda gĩa Kahuna kĩrĩa kĩrĩkanĩte kĩrĩthondekaga thabuni na tissue. Mũingĩ oho ugĩte kĩganda gĩkĩ gĩakĩtwo gatagatĩ wa mĩciĩ yao, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa itũũra, makĩenda gĩthamĩrio kũraya na mĩciĩ ya andũ. You should be able to know where to place a project. We don't object it, we love it, but it will affect us, and it is also affecting us now. And now we say, and we say with a big loud voice, that we reject this totally. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kũrogota mawoni ma mũingĩ, aikari maugĩte kĩganda gĩkĩ nĩ ũgwati gũkorwo hakuhĩ nao, kuona no rũgamĩrĩri wa kĩo ndũrĩ wa makuruhania gĩgĩakwo, na ũracokire kũmetha thutha wa kĩo gũkiria kũrĩka. Encourage committee members mkae chini. Ni vizuri hata tunakuja na mabango meandika, wengine wana reject, wengine wana support. Lakini tukitoka hapo, hiyo ndio itatusaidia. Si tukae chini tusikizane. Munini wa County Commissioner Juja Daniel Ndege na MCA wa Kalimoni Godfrey Mucheke mauma na ihinda iritũ mũno kũgĩithia marakara ma mũingĩ ũrĩa ũhinyĩrĩirie kĩganda gĩkĩ gĩthamĩrio kũngĩ. Hapa hatukuja vita, hatukuja kutengeneza uadui hapa. Hapa tumekuja kila mtu atoe maoni yake, maoni vile yako yameweza kunakiliwa hapa. So mimi nawaomba hiyo na niwashukuru sana for conducting yourselves in a very good way. Sisi watu wa Juja, sisi watu wa Kenyatta Road, sisi watu wa Kalimoni. Ona gũkĩhana ũguo rũgamĩrĩri wakĩo na amwe aikari makanyita waki wakĩo mbaru makiuga nĩ gũturamia kĩkĩhĩria mawĩra na gũcenjia ũthiũ wa itũũra. The petition came to us, and the reason why we also came to site and asked them to halt until we have this discussion is the section that is in the process of approval, and that's why this engagement is also to look at that particular request which they have put across to us. Thutha wa kũhuhania kwa ihinda, Commissioner Ndege athanĩte kũgĩa na gĩikaro kĩngĩ, akiuga bara horoho na mĩena yothe ĩbatiĩ kunanĩra njũng'wa. Tukae chini
Resident Association. Mkuje muulize huyu, msike yeye masikio, mseme wewe rudia hata kuuza mboga ama mayai ama yani kidogo kidogo, mchone yeye masikio, na hiyo itakuwa rahisi. Kuma itũra-inĩ rĩa Kenyatta Road mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwo nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Mumba Drive mwena wa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi ni matabanirie mũrũrũngano magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara ĩrĩa matarĩirie ikoretwo ikigereka. Maabitha a borithi mahinyĩrĩirio kũhũthĩra ndogo ya kũruta maithori nĩguo kũharagania arũrũngani arĩa mekũhingĩte barabara ĩyo na mahiga. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno. Kuringana na ikaria ya kuma mwena wa Lumumba Drive Roysambu nĩ atĩ ona thengia wa gũkorwo magĩkaya kwa ihinda makĩenda barabara ĩno ĩthondekwo, makaya mao matikinyagira atongoria. Ũmũthĩ marokire gũtabania mũrũrũngano kũrĩa mahingire barabara na mahiga na kũmenereria atongoria gũkũ makiuga kwa ihinda makoretwo makĩrĩrwo kĩranĩro ya gũthondekerwo barabara ĩno no ũndũ ũcio ndũhingagio. My hometown, like sijaiona development, like I'm not proud of them, seeing them MP around here. So hadi wao sijui mbona wanarusha tear gas kwa sababu hadi wao wakuja watembea kwa hii road wachafue hizo viatu zao. Demu inapotelea yote. Ukiangalia hii barabara kama hii hapa, hii barabara tumekanyanga hapa. Hii barabara inahitaji tu grader. County imeshindwa kutupatia tu grader. Ona kuri uguo maabitha a borithi macũngĩrĩirio kũhũthĩra ndogo ya kũruta maithori nĩguo kũharagania arũrũngani amu mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ kwambĩte kũrũgama. Tulikuja hapa last Friday na tukamwambia every Friday tutakuwa tunaandamana until tuone anafanya kitu. At least hata kama ni kabro tuwekewe hapa. Haki ya wananchi ku exercise their right katiba kulingana na article 37 koguo hota kugirĩrĩria ũhoro wa maandamano. However, hĩndĩ ĩrĩa andũ makinyaga nĩ gũthiĩ barabara, ũngĩona andũ makiumĩra barabara, yugaga wa mbere either MCA kana atongoria ao nĩ magĩte kuoya mateta mao na njĩra nditũ. MCA wa gĩcigo gĩkĩ Sospeter Githahu ona kũrĩ ũguo atarĩirie nĩ atwarĩte rĩendekithia rĩa gũthondekwo gwa barabara ĩno kũrĩ thirikari ya kaunti, gũkũ akĩũria aikari kũgĩa na wetereri. Marua nĩ nyandĩkĩte, nĩ ngeretie kwaria na gavana, nĩ ngeretie kwaria na chief officer wa barabara, nĩ njarĩtie na andũ acio othe na ngatwara mateta ma andũ a Roysambu in general tondũ Lumumba barabara ciothe cia Roysambu cina mathĩna. Tambo watu wanauziwa maji na tuko Nairobi, tuko na shida ya garbage, drainage, tuko na shida ya drainage, sewage, saa yote tunavaa gumboots huku na tuko Nairobi. Ona kũrĩ ũguo aikari mehĩtĩte gũtabanagia mũrũrũngano o mũthĩ wa gatano nginyagia rĩrĩa makaya mao marĩiguĩka na mathondekerwo barabara ĩno. We are paying taxes and we expect to see our taxes kama kwa hizi barabara. Si ukienda au tunaanguka kwa matope. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na rĩu ekwĩrwo erĩ a wĩici wa ng'ombe na mbũri mwena wa huho-inĩ Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua na mwena wa Georgia ward-inĩ ya Igwa Mĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ maikirio ngono nĩ mũingĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũcoka gũtwarwo nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Losogwa nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũtuĩria makĩria. Mũingĩ ũrĩa ũkwaragia wĩhũirwo nĩ matũkũya maingĩrire ceceni-inĩ ĩno mahinyĩrĩirie maabitha aya gũtigĩrĩra nĩ matabania ũthuthuria mũhinyu nginyagia erĩ aya mahote kumbũrania arĩa othe makoretwo makinyitanĩra nao. Mwangi wa Wawĩra na riboti makĩria. Thutha wa kũmũrĩka kĩgirĩko gĩa cũcũ mwe ũrĩa ũraiyĩtwo ng'ombe igĩrĩ cia gũkama na gũthĩnjĩrwo gĩthaka-inĩ mwena wa huho-inĩ, aikari maratacũkirie makinya ma gwĩthana na ici arĩa makoretwo makĩmanyamaria kũrĩa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ maobanĩirie ici erĩ aromoima na buraithi na mĩkanda ya kuoha ng'ombe gatagatĩ-inĩ ka matharaita mangĩ. Nĩ ndĩrairwo ng'ombe igĩrĩ na njaũ yacio njega mũno na aici acio maingĩrire na amwe marũgaga ta andũ angĩ makarũga rũthingo tondũ nĩ njirigĩte na ndĩrathĩnĩka mũno tondũ hau nĩho ndĩronaga ciringi nĩ ta ciumia igĩrĩ rĩu ihĩtũkĩte
na ndirathĩnĩka mũno tondũ rĩu ndirĩ na gĩa kũrĩa kana kũnyua nĩ kũhoya koguo ng'ombe icio ciakwa ingĩoneka no ngene mũno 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 mũno. Mwĩkũĩrwo mwene anyitirwo nĩ mũingĩ no Mũruna we nĩ ahotire gwĩthara kũrĩ ũrĩa ũnyitĩkanire ahotire gũtarĩria arĩa maiyaga nao na hau mũingĩ watwarwo nginyagia mwena wa Thubukia kũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ kũmendagia mahiũ ma ũici na mũirĩtu ũmwe ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ wokoretwo ũkĩgũra nyama cia ng'ombe ici aikio ngono. Na tukapata wawili, mmoja tulishika, mwingine akapotea. Lakini hata huyu alipotea, nilikuwa nimemtandika panga ya mabega. Lakini alipotea. Sasa nilikuwa naomba jameni, hii watoto wetu tutawafanya nini? Hizi ng'ombe zetu tutakuwa tukipeleka wapi? Sababu hawa watu wakishikwa wanawashiriwa. Na tena wakati tulienda Subukia tulidanganywa ati ng'ombe iko Nyahururu. Kuja Nyahururu hatukuipata. Omwe thutha wa ũrĩa ũngĩ aikari arĩa maiyĩtwo ng'ombe na mbũri ciao mekinyirie ceceni-inĩ ya borithi ya Rusogwa marĩ na mwĩhoko thutha wa ũthuthuria ũyũ nĩ mekuona kĩhoto kĩao. Aici nĩ manyitirwo megũkũ Rusogwa police station na rĩu mwanake ũmwe ho na mũirĩtu ũrĩa nyitĩtwo atĩ ũrĩa ũiyagĩrwo agĩtwaragĩrwo nĩ mũhiki mũnini mũno nao maraiya ng'ombe cia andũ arĩa akũrũ andũ a ndigwa arĩa matarahota kumagara. Ũguo no tũhoe thirikari itũ tũteithĩrĩirio nĩ tũcoketie ngatho tondũ MCA witũ arĩ gũkũ MCA wa Chuka nĩ okire nĩ ũndũ wa gwĩtĩka mbu. Ũguo nĩ tũrahoya thirikari ihe thigari citũ ngari cia gũthiaga patrol nĩgetha makahota gũkorwo magĩthiũrũrũka ũtukũ nĩgetha mahote gũtũteithĩrĩria tondũ rĩu gũkinyĩte handũ nginya aciari aitũ matirakoma mararara meiguĩte nĩ ũrĩa mena guoya wa ũtukũ ũcio nĩ ũrĩa mararara makĩiywo. Ũthuthuria wa gwethana na ekũĩrwo acio angĩ arĩa makuruhanĩtio na ũici ũyũ nĩ wambĩkĩtwo aikari makĩũria maabithaa ya matigĩrĩre gĩkundi gĩkĩ kĩa eki na yaya nĩ kĩahukio. Naomba serikali yetu itusaidie hawa wezi na isaidie hii askari ya hapa Karoga. Hii askari wetu wa Karoga ni wazuri sana, lakini hawana gari, hawana hata pikipiki. Kwani hii serikali yetu itakuwa ikitusaidia na nini? Saa hii tumesubukana na hawa, tumeomba magari za wenyewe, tulienda na pikipiki. Hii ni askari ya aina gani? Na rĩrĩa ndoka gũkũ nĩ ndakora mũirĩtu mũnini mũno ũrĩa ng'ombe ciaiywo na mbũri itwaragwo kũrĩa Thubukia. Na mwanake ũrĩa watũhe rũgano mauma nake hau atwĩra kinya nĩ aiyĩte ng'ombe ya guka wao na aramĩendirie 7,000. Koguo mũirĩtu wa Thubukia rĩ, kũu ng'ombe ciaiywo ciothe nĩkuo itwaragwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu tik handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rusogwa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na riboti ĩyo ya Mwangi wa Wawĩra nĩ wĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. No reke tũcemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩrwo. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko Auma Wangui wa Mwangi. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩ tũcemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuma gũtũthũka kwa mũberethi wa maguta wa kambuni ya Kenya Pipeline o nginyagia mũtũthũko wa kĩganda kĩa gas kĩa Embakasi nĩ ikuona nguraro cingĩgirĩrĩka no rĩu a Kenya nĩ makũrĩirwo maitho nĩ mĩtino ĩngĩ. They broke my wall. I did not even know that a petrol station is coming up. I also wrote to Eden Duale. And Eden Duale wrote back to me saying that nobody should use my name. Ũũ nĩ kumana na waki wa inyuĩro cia maguta cikaro-inĩ ciao. The Kenya standard is to have a radius of at least 70 meters between any residential area. Underground leakages of those tanks, this water can reach the water aquifers. Hihi nũ ũngĩmahonokia? My heart is paining and I'm shedding blood tears. Ninatoa machozi ya damu saa hiyo. Nyitanĩra na mwandĩki wa gatũ gĩtagwo wa Wanjikũ Jumamothi ĩno thĩinĩ wa inyuĩro ũgwati ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Get Africa's best entertainment anytime, anywhere. Bazinga. And now for even less. That's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400#, then 0 to choose this DSTV special offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted special price. Great. Then select your Home Fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Otari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Santa, yes, Vuka na Cash Box na Best Now mitambo-inĩ ya Kameme TV muthoni wa rũrĩrĩ umuthi muthenya wa Friday Members Day mweri Kimami mweri wa kana April mwaka wa 2024 Kimami twina mbeca thĩinĩ wa *283# nyita wega *283# wahinya ũguo